Itũũra-inĩ rĩa Kanyanya-inĩ mwena wa Kangema Murang'a nĩkuo ũrĩa warĩ ndereba wa ciana cia mũthee Jomo Kenyatta aumĩte. Njuguna agĩcokia meciria na thutha itĩna rĩa mĩaka 41 ũrĩa atwaraga Uhuru Kenyatta cukuru marĩ na mũrũ wa nyina ti mũhoho. Nĩ wĩra arutire kwa ihinda, wĩra ũrĩa wacokire kũnyua kagera thutha wa kĩrĩa areta kũiguĩrwo ũiru nĩ ũrĩa warĩ mũnene wake. Nĩ kũrĩ inspector ũmwe twarĩ nake in charge wa matereba, na nĩ ndaiguire ambĩrĩria kũnjũria ciũria. Kĩnjũria, Njuguna, ulikuja hapa juzi na umebeba president. Mimi niko na miaka sijawahi. Ngemwĩra saa hata wewe siku moja atakuja kubeba yeye. Mĩario itũ na inspector ũcio yakinyire hau. After 3 days transfer Geario State House. Na hihi Mũthamaki Uhuru Muigai ahanaga atĩa kĩmĩtugo arĩ mũnyinyi? Ndamwĩraga nawe mũthenya ũmwe wa mĩthenya we nĩ ũgathana bũrũri wa Kenya ta baba wanyu. Nĩ atarĩirie ũrĩa anĩrĩire na kayũ kĩharo-inĩ kĩa General Kago mwena wa Kangema hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na Uhuru agĩka kambĩini na makĩgeithania na moko. Ndamwĩtire Mr. President sir, ona noguo ndathiĩ angĩanagĩrĩra nginya ngĩkinya. Ndagũtwaraga thukuru nĩ wariganĩirwo nĩ niĩ. Augĩte mũtũri mũno ndagaga na ihoya rĩake no rĩmwe tu ateithio ciana ciake kĩwĩra amwe nĩ ekũrĩire. No ngĩenda mũno andirikane akĩnyona ũguo rĩu kũrĩa aranyona ngĩaria ũguo andirikane kana we mwana wakwa ateithie tũtũre tũririkanaga. Nĩ atungĩte nyĩmbo cia kũgathĩrĩria bũrũri wa Kenya iria atũinĩire. Mama ngĩna marĩ na Jomo, Ngai witũ nĩ amarathimire, magĩciara mũthamaki Uhuru Muigai. Mũtumia wake Ruce Njeri nĩ atarĩirie ũrĩa mũthuriwe atũrĩte na nyota wa gũkana Cemania na mũtongoria ũrĩa atũrĩte atwarĩte thukuru arĩ mũnini. Tũngĩona gacĩra ga gũthiĩ kwaranĩria na president kana mũnene witũ ũrĩa ũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkene nĩgetha Ngai angĩtũteithia, nĩ tondũ akiuma kũu wĩra-inĩ ũcio aumire, ndaumire mahĩtanĩtie na mũndũ. Mbere ya kũinũka tũranengera mũthee Njuguna ngari itũ atũkue nĩguo na ithuĩ tũkĩgĩre na mwago ũrĩa wakoragwo na Uhuru hĩndĩ ĩrĩa aterebagwo nginya thukuru nĩ mũthuri ũyũ. Nĩ ihoya rĩa Njuguna ũrĩa warĩ ndereba wa President Uhuru Muigai Kenyatta rĩrĩa arĩ mũnini na athiaga cukuru, akĩhoya atakorwo acemania nake kahinda-inĩ gaka arĩ ũtongoria-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Kanyanya-inĩ Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.